ni ndajiria kugena cioneki cia gwatonga na uhatherema muno na ngajiria kuigwa atiriri tukorwo ni approve the society wrong koguo ngajiria kugeru na kiundu kiu gya kuigwa atiriri ndikienda kuhana uri andu manjui ndikera ukahana mamindi mutukie riu ngianjiria ku challenge muturire koguo ndoka ringi uthie ngeina rwimbo ni ndirikana hindi ori twarite kama na thoko ni kuruta ciama cia igana ukaigwa na murarutanira igana uguo mundu akaria twarite ciringi 25 na mutumia kwa kiama ngimuhenereria ngimwira anengere mbeca icio tutigacicokie wira-ini thie urute mukwa CD tutonge na ngajiria kumwonithia tondu hindi nigurikana hindi muigai niguru okari wa hitina rwimbo rwake gutha arika kuhina rwimbo rwake gutha agura ngari yake ya mbere Karava 4 na kimutara nake negura kajitwa ri koguo ndamwira atiri mugai ni aragurire ngari na mutara onawe no nginya ngugurire so daina akirumba ngwiciria cassette iyo mundu uria wamigurire no anga 3 nemo yako hena gicagi ni ahurirwo kameme-ini rimwe yahurirwo kameme-ini rimwe ni tondu ngiri 25 ndeithire yahurirwo kameme maita matangikara matatu ni wambui wa njehia tondu wari wa kanunga na niko ndainaga kwaya kanitha-ini wa Katholiki aina ni ndo akanitha kanitha-ini wa Katholiki tondu ndainaga kwaya kuo ri ndathi ndamuthaitha so you are the Catholic wow koguo riu hindi ori ndathi tondu ndainaga kanunga kiria Katholiki ri na keriku athomaga ri riu hindi niguo ndoka ndamunengera ndamwira ahura maitha maigana na tondu hari nona ungikinya haria mwena murimo wa hindi ri yati andu efetro ya toto ni hari mathikagiriria kameme 24/7 gutiri radio ngimathikagiriria na tondu tutiari ya guthikiriria ri ni ndoi wambui wa njehia ne kuingira every Sunday hwaini koguo ndakuaga andu othe tugathi tukarugama hau mukuhurira rwimbo ruhurwo wahurwo ngamera riu nini ucio ni ndahit ongeorwo maito maigana yakiria matatu kono mauri maigana matatu gĩgĩtwara mũciĩ icio ingĩ ciothe rĩ ngwĩciria nginya maratathi macio nĩ ndũragia hĩndĩ ndaikaga blow in Christ Geoffrey Mwangi Wanjiru Rui ni kiajiria kujuna riu natini ngurimena mutumia ni wamenire mutumia kwa kemena rwimbo muno tondu ndanagurerwo ngari tondu umenya ndanagurerwo ngiri 25 ni cia thie mutumia kende mugeithia no ari mucika muno ambire ahenio ria kagurerwo ngari ombirwo nyumba ya 300 bob ahenio akomio 25,000 riu acoke aje komena wini na riu mucika na ndasparu hindu ni twathiru na ndajiria kumuria ni ngugura athie ri hindu niguo Bishop JJ ari na kanitha riri guku Nairobi ndio ari pastor no ni kwari mutungatiri wetagwo Ndegwa Bull arutaga gikomba nake koguo my wife akigira fulana ri athie igwa Ndegwa Bull ni muini na inaga kwa JJ koguo kiria kireri akiria kimugitha kimura atiriri muri-ini no mwarerie muthuri wakwa mumwire ndari kiheo ito ndunia naona vile vile ana nyota ngwicira mutungatiri Buru na akagete ndio wake kijariria kimura munyo mone gugathie so ngiuka kianjiria kuhana ruta ndajiria kuingira wini no nduranje koguo ndike Buru ndajiria kuona aini areru acio magiuka kuina ni ndoka ndatungana na mundu gwitwa Jeremy Damaris kuri hindu wirigite kumuka njoru ya kothi akwirendagia kiria soda na mugoteni koguo anogire mugoteni oka akaikara hari ni hawking koguo twajiria kwaria uhoro wa wini twajiria kwaria uhoro wa wini ndakora ni wasingo mother ndakora runa kama mwa aremagia kiria kahua runa ni ndajiria kumheruka no rwa gwitu twoka twatwikara the best of friends gatikati ni kauru twa haso muno Kiambu twoka rutu athie family yakwa no irongerereka riu ina kana riu turi andu atatu nyumba-ini 26 ndaruta rwimbo rwa keri no ndreumia rutiumire nginya studio turukura ndirateimwa zakayo rotinoima ngejeria konoro nani riu oronani ndire njata sina nyota riu ngitikia ndajiria kwenyitira ri ni ndirikanaga ndathire ngikombora kanyumba handu hetagwo kanunga kanyumba ndari ha ciringi 300 mayanti uria ri yanyumire thutha niwe wahire kathaburia kamwe na akega thani kamwe na gikombe kimwe agicoka akehe ciringi 800 ma kugura kamukondoro na gitanda
koguo mũkondoro 500 na gatanda ka ciringi 300 tũrĩa tũkoragwo twĩ twa second. Ũguo nĩguo ndanjĩrĩirie maica. Rĩu ona nginya ngĩũmbana ngũmbanĩra kanyũmba-inĩ kau tũikarĩire ũrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu kaire tu rwakahurie nĩ mũiguana. Nĩ tuoka nĩ twathiĩ ũguo o gatagatĩ-inĩ kau ũguo nyingĩ acoka ngona titani acoka kwao mwaka ũcio mũgima rĩu tu nĩguo tũgũka rĩu tũsetũ. Rĩu acoka ona tiwe nĩ thutha wa mĩeri ĩigana? Nĩ akumagara ũguo athia mbe one tini aikaikara acokoroke oneanga no niĩ oka rĩu ndĩmũiguithie ndĩmwĩre rĩu niĩ nĩ ngacoka gatagatĩ-inĩ gakwa nĩ ngakũgũrĩra nginya ngari tondũ ndarĩ ona cioneki ngwĩciria rĩu nake ndimenyaga kana no kũrita kana nĩ atĩa agĩtĩkia no agĩkorwo nĩ kũrita rĩ Ngai amũritie wĩra kana kiume gwakwa nĩ kũrĩa kuo agĩrita akiuga nĩ akagũrĩrwo ngari.